Kuringana na MCA wa wadi ya Rale Philip Wanjohi, mũcemanio ũcio ũrongoreirie kũrehe anyiti itemi a gĩthomo kuma mwena ũcio hamwe nĩguo kũmũrĩka kĩrĩa kĩracũngĩrĩria maumĩrĩra moru ma kĩgeranio. Standards ya elimu katika Rale division imekuwa ikienda chini kwa miaka mitatu, na tulipokutana wiki jana tukaulizana nini kinaendelea, na tukaona ya kwamba kulikuwa na ile inaitwa kwa Kiingereza blame game. Mzazi anasema ni mwalimu, mwalimu anasema ni mzazi, stakeholders wanasema ni huyu, ni bora hakuna hii. Arutani kuma thukuru 21 cia mũthingi hamwe na cia secondary nĩo mekũgunĩka na mũtaratara ũcio wa kũmekĩra mwĩhoko ũrĩa ũgũthiĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Walimu tunashukuru kwa sababu ya kupata nafasi hiyo, na tunatarajia kwamba kutokana na mkutano huu mambo yatabadilika. Alfred Arita, umwe wa andũ a kũmekĩra mwĩhoko nĩaugĩte mũcemanio ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria arutani hamwe na aciari gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũcio wa gĩthomo. Very great because unless the teacher is passionate about what they're doing, they won't be able to deliver performance. And the purpose of this workshop is to enable teachers live here with some new lease of life, with some inner motivation to enable the schools perform well. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa gĩcigo gĩkĩ gũkorwo gĩtegwĩka wega igeranio-inĩ nene makĩria ma mĩaka mĩhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ wa Irobi wa Gatuma.